Mwaka-inĩ wa 2020 athii a magũrũ 927 nĩo makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara, na ihinda-inĩ o ta rĩu mwaka ũyũ andũ 1111 arĩa nĩ athii a magũrũ nĩ mateire mĩoyo yao kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 20%. Hĩndĩ o ĩyo riboti ĩno yonanĩtie matereba 213 nĩ makuire mĩeri-inĩ 9 ya mbere ya mwaka wa 2020, rĩrĩ matereba 311 makuĩte ihinda-inĩ o ta rĩu mwaka ũyũ. Your vehicle should not be on the road without a valid inspection if it requires one. And it is so critical that if any accident happens and you don't have a valid inspection, then consider even if you have an insurance, that insurance is invalid. Andũ 331 nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara ĩrĩa yahanĩkire makuĩtwo nĩ ngari gatagatĩ-inĩ ka Januari na mweri wa 9 mwaka ũcio ũrathirire, na ihinda-inĩ o ta rĩu mwaka ũyũ athii a ngari 520 magĩkua mĩtino-inĩ ya ngari iria ciamakuĩte. Atwarithia a nduthi 738 nĩ makuire mwaka-inĩ wa 2020, 891 magĩkua mwaka-inĩ ũyũ, ĩrĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana. For slight accidents we had 691. Today we have 3,000 and today we have 767 and the victims are 3,938, which means that the number of accidents victims have risen by 643. Ikuũ ciothe iria ciumanĩte na mĩtino ya barabara mĩeri-inĩ 9 ya mwaka mũhĩtũku nĩ 2,560, mwaka-inĩ ũyũ ikĩongerereka o ihinda-inĩ ta rĩu na gũkinyĩria 3,212. Ikuũ ici ikĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Nairobi has the highest as a county because of the northern corridor. Then it is followed by I think Kiambu County, then Machakos and Nakuru. Those are the 3 top counties. Andũ arĩa matigirwo na nguraro njũru thutha wa kũgĩa na mĩtino ya barabara mwaka mũhĩtũku nĩ 2,900, naguo mwaka ũyũ andũ 3,500 nĩ matigĩtwo na nguraro njũru. Last year we had 2,902 serious accidents with a total of 5,175 victims, but today we have 7,018 victims of serious accidents, which means that the number of victims have increased by 1,843. Kuona athii a magũrũ nĩo aingĩ mĩtino-inĩ ya barabara, a Kenya mahinyĩrĩirio kũgĩa na ũmenyereri na gwĩciria ahũthĩri angĩ a barabara nĩguo kũnyihanyihia mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.